Nĩ nyĩmbo cia gũthathaiya hamwe na mahoya marĩa marathi na mbere mũciĩ kwa Jane Muthoni gicagi kia Njogu-ini, na mahoya maya nĩ makũgitĩra Simon Waweru na Joseph Muriu, arutwo a thukuru wa mũthingi wa Munyu a ukuru wa miaka 13 na miaka 10, arĩa gwa kahinda ga ciumia ithatu matoĩkaine kũrĩa marĩ. Kuringana na Jane Muthoni, nyina wa ciana ici, ni kwari na ngucanio gatagati ga ciana ici na tata wao iguru rigiĩ ũgũthi kũgetha mbembe mugunda-ini ũmwe mwena ũyũ, na ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ tata wa ciana ici ndarĩ ateithĩrĩria mĩhang'o-inĩ ya gwethana na ciana ici. Kiroko thaa ithatu mweri 29 na thiru nĩ marĩithirio wega na makĩmũinũkĩria ng'ombe thaa 11. Mainũkia ng'ombe matigana gũka, agĩcoka agĩũka akĩnjĩra atĩ kĩnjũri ciana kũrĩa irĩ, ngĩmwĩra itikinyĩte, akĩnjĩra nĩ mora. Mũingĩ mwena ũyũ nĩ ũtarĩirie igeria rĩao rĩa gwethana nao, hamwe na kũhũra riboti ceceni-inĩ itiganĩte cia borithi na gwĩkĩra ibandĩko cia mbica na marĩtwa, no igeria rĩao rĩtigana gũkinyanĩra. Wiki ĩyo rĩrĩa yathirire nĩ twacemanirie na nyina wa ciana na cuwe wa ciana hakuhĩ na gwakwa mũciĩ, na makĩnjĩra matirĩ marona ciana. Na ũndũ ũcio niĩ hana ta mũciari, rĩrĩa ndaragia na nyina wa ciana na cuwe wa ciana, ndamerire kuma hau ndirenda rĩu kuoya ũndũ ũyũ hana ta o ta eroda peke yake, ndĩrenda kuoya ta eroda, ta mũciari, ta mũikari wa itũra rĩrĩ. Na ngĩmera niĩ nĩ ndaigua ndĩna ruo rũnene mũno angĩkorwo ciana no ikorwo wiki igĩrĩ itionekete. Although reports nĩ makĩnjĩrĩte nĩ maripotete neighboring locations, location ya Merua, location ya Muhoteto, na rĩu ningĩ nĩ makĩhũrĩte riboti thĩinĩ wa location ĩyo itũ ya Karaba. Gũkinyĩra kũrĩa twakinyĩrire rĩ, kũgeria kũmetha rĩ, twethire tũkĩmaga itũra rĩu rĩa na ha Munyu, tweritwo nĩ moneka. Gwakinya mweri 2 rĩ, ĩyo yarĩ weekend, gwakinya mweri 2 rĩ, the following week rĩ, nĩrĩo tuonire ũhoro ũyũ ndũrathiĩ wega na tũkĩanjĩrĩria kũmetha. Rĩu nĩ morĩte thirikari na honge cia ũgitĩri kũmateithĩrĩria gwetha Waweru na Muriu, gũkũ ũthuthuria ũgĩthiĩ na mbere wa kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie kuura. Rĩu nginya hau ndĩrenda ũteithio. Rĩu nginya ndagĩka ĩno ndona andũ a mohoro nĩ mũndũ ndĩrethanire nake, ndĩramũhe ũhoro nĩguo ahote kũndeithĩrĩria ũrĩa ingĩmona, nĩguo mahote kũndangathithĩria ciana. Na rĩu no ndĩrenda ũteithio kuma kũrĩ thirikari nĩguo nyone ciana icio ciakwa. Nĩ ndĩrenda oerwo ikinya nĩguo arute ciana, tondũ nĩwe ũĩ kũrĩa aciroririe. Tondũ gũtingĩtuĩka atĩ ciana no ciume mũciĩ na cithiĩ na ciage. Bamĩrĩ na mũingĩ gũkũ ũrĩ na mwĩhoko atĩ ciana ici irĩ muoyo, na gũkorwo atĩ matiũĩkaine kũrĩa marĩ, nĩ ndeto ĩmagithĩtie toro na kũmahe kieha kĩnene. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtũrekwa nĩ Wambui wa Maina.